Jerry rwimbo rwitagwo Tonight. Ngai witũ twĩnake mahinda me mothe, nawe mũrata wa mamũrata ũtagagũtiga hĩndĩ ya maũndũ maritũha. Ndũĩ arata arĩa angĩ rĩmwe nĩ matũmenaga. Hĩndĩ kinyaga ũkaigua mũrata ũcio nĩ araigana ndirenda kuona Coconut hakuhĩ nani. Yanjĩria ngoro rĩu. Ndirenda kũmuona. Ndikwenda mũndũ ũcio na nguhĩrĩrio na ngĩnjũria mũtikoige ndĩ gũkũ. Mũndũ ũcio ndangenetie. Jacoke kuona nĩ mũndũ ogwo useless. Nyathi na kũu. Mũndũ tangĩhera ngui Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ nĩwarega kũrĩo na ti kũrega na ndũrĩ kĩndũ gĩa kũrĩo. Mũndũ ũcio ndangĩgũteithia. Iya wakwa. Tũtũrĩtwo nĩtũngenagia mũno atĩ iya wakwa. Iya wakwa. Atĩ nĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Ũcio ndangĩgũteithia ũcio. Ũcio wĩnake rĩ nĩ ta wĩna mũrata na wĩ ũtheri. Wĩthekithia. Kĩberi. Ũcio atirĩ. Anyway, no Ngai mahinda mothe. Iya wakwa. Ngai mahinda mothe nĩ atwendete. Kaba ũkwendwo nĩ Ngai. Endwo tu na wendane na Ngai mũrata ũtagagũtiga o rĩo. Na nĩ twaroka na tũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ ngetũga Tonye wa Pogwo man. Yes, na wahia na Joba Karau negere mwende. Tũgada kuwa. Atarĩ wahia nĩ mũtwe. Wada kweta wahia. Wada kweta wahia. Ngota kwira wahia nĩ ndete rwĩmbo rwa Eunice. Aya na Joba Karau negere mwende. Wĩno acenjire rĩtwa nĩ maũndũ bũrũri ũyũ nĩ maracenjia na ihenya. Ngũcia wakomire ũguo. No rĩu wahia nĩ tondũ nĩ mũkuhĩ arĩ mwane. Ngũrĩtindĩka. Ũngĩneo no ũgũrĩte. Nĩ arĩ turĩte mĩaka mĩingĩ. Rĩu kana nginya goodwill. Oh yes, kwanyu kwero atia? Gwitũ nĩ kwega. Yes, na andũ othe magumu othe mageithĩke. Okay. Yes, na kũringanaga andũ a mũciĩ. Makamenya me represented. Yes. Oh yes. Na nakuo andũ Ngai niĩ nĩhoyagĩra athuri mũno. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩmwe ndahoya hĩndĩ ya corona. Ndĩ andũ matiarĩ kĩndũ. Ndakwĩrĩte he mũthuri wa njĩra aigua igogo rĩa mboka kĩrĩa mũtĩ igũrũ. Ageciria nĩ mũndũ wekĩra kĩrĩa kĩgotia mũrũgĩwe. Nĩ ngirĩtie guoya. Ũtarĩ na kanyamũ. Ũtarĩ na kanyamũ nĩ ũgĩaga guoya. Ngai arogũteithia we ũratũthikĩrĩria. Na akũhe kĩrĩa ũbataire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Yes, tondũ rĩu ndauga ũguo tondũ he athuri he mũthuri waingĩrire handũ wĩra agĩbutwo. Wĩra ũgĩthira we nĩahĩtĩtie tondũ aingĩrĩte na certificate ya oko. Rĩu ndagĩthiĩte na ici cia gĩthomo. Rĩu nĩakinyire handũ akĩinũka. Aranjĩra mũtumia rĩu tondũ nĩwe ũrutaga wĩra ainũka-rĩ. Nĩageragia kwendia guoya mũno. Ta rĩu hĩ ciathiĩ ciathaka ndũĩ mwana ũrĩa athiaga athaka na ndoro agoka ona arora mwana ũkarigwo nĩ ndoro ĩkĩrĩte mwana kana nĩ mwana wĩna ndoro. Wa gũthingwo. Atĩ rĩu mũtumia wake aroka akaringa ciana rũhĩ nginya akaigĩrĩire magũrũ metha-inĩ akeheria. Yani nĩiguaga. Kwana nĩ wararigwo. Kwana nĩ wararigwo indirect. Ngũmũhera nĩ handũ. Mũhera mũno. Yes. Aya Eri. Madawe wakwa. Borotha kamono rwa wendo. Gĩkũyũ gĩcama. Ũratũma njigue ta ndĩ mũciĩ. Gĩcama mũno Gĩkũyũ. Koja gĩkĩario nĩ mũndũ ũgũkĩmenya. Gĩkũyũ nĩ kĩega nĩ andũ meciragia ũndũ ũngĩ. Ũhurũkĩte nĩũikaraga ũgathikĩrĩria nyĩmbo ici cia tene wĩ gwaku mũciĩ. Nĩ ona gũtarĩ kĩndũ nyendete ta nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Ũcinjaka mũno. No although nĩwanjĩte nĩwendete cartoon animation. Ndũĩ gũtirĩ rwĩmbo rũinĩtwo gĩgatuni. No rĩhĩ uga gũtirĩ kĩndũ wendete tiga. Acoka ndaririkana. Nĩwatũmire ndĩ. Icio katuni he mũndũ ũtendete katuni. Ndigwĩciria no nĩwatũmire ndĩkenda makĩria. Ndĩrathire kwĩrorera kangĩ. Atĩ njamba irarũa na ing'ang'i kanyita kĩng'ang'i gaikia ta itimũ. Rĩu ĩngĩ-rĩ ye gitarĩ arĩa kĩng'ang'i kĩaringa kĩgokora-rĩ nĩ pop yakosa akamba akarĩa spinach. Nĩ spinach ũrĩkwo ĩkĩtwo atĩ katuni-inĩ. Akegita kĩng'ang'i gaikio ta itimũ. Ũcio ũngĩ akegita
egitari haria kiaringa gikegwa hau ri gikagwa kiindo icio ciothe ithondekagwo na letha kawa gituratu kimondo rimwe maica maya ti serious hĩndĩ ciothe na nĩwe tũtindaga gũkũ na maũndũ serious nĩ ũteng'eririo nĩ gĩkĩ marĩhi ma bills riboti cia gũkũguoyohia cia gũkũmakia kũrumwo nĩ ũrumirwo maũndũ maritũ ũraigua maũndũ ma kiuchumi wikarĩte nginya maũndũ ma nature ũrerwo nino ere gũka ndĩrĩ oira tayo mĩaka 150 ũrotage na sha rĩmwe ũgakĩona maica to mwaka makorwo me serious hĩndĩ ciothe nĩ wega naiguo njugaga ona mũthuri wĩhithage ũgathiĩ handũ hena mũcuha aya atondo wacuha handũ hena andũ mekuona wĩna wana rĩ wĩithage ũkera family yaku nĩ ũroka kana ũkehitha ũkĩingĩra na makũria wathikwo kamera inyuĩ mũtigatire mũkĩnjũria ndikwenda ciũria Kenya benga mathe ũgathiĩ andũ na mũcuha ũgacuha okorwo ĩkũraihu no ũcuhe na kagĩti maita merĩ ĩni no ũcuke wĩingĩre wĩ serious ĩni rĩu gagũcenjia kana ũbange na mũndũ wa bouncing castle ũthiũrũke maita mana ĩni ũtukũ kwĩna nduma nyunyuma igĩrĩ wĩtungumanie kũu coke wĩcokanĩrĩrie wĩkĩre kagoti wĩinũke no nĩ wanda gwĩkũnja ũkarũga gatĩ-inĩ nĩguo ũtakũnjũrĩte magũrũ nĩguo kwagĩrĩire wainũka rĩu rĩ wĩtua we wĩ mũndũ ndwendaga maũndũ macio nĩ mũthuri wa gũkũ rĩu wĩtuĩte hau ũkĩarithagia gĩthũngũ kidogo however moreover andũ mageciria mũndũ ũyũ ndendaga wana mũcuha igũrũ nĩ mũcuha igũrũ eni nĩgũkwenda ũguo na waritũhĩrwo mũno kwanja haha nĩ athuri ndĩrera waritũhĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ kwaura ũkoima ũgathiĩ na mbura ũgatanga maĩ ũgathiĩ ũkĩrĩraga tondũ ũkĩoneka nĩ ũrarĩ ũkarĩrĩra mbura-inĩ nĩ wathomithia tũndũ nĩguo ũguo ũgacoka rĩu ũgecoka no ndwĩrĩra mbere ya ciana nĩguo rĩngĩ mũndũ aiguaga kũritũ rĩngĩ nĩ ũraigua hapana kajita tũithũri kidogo kwanja gũita tũmaithũri nĩ very healthy nduonaga tũicu tũtũ atĩ tũthaka mũno twerwo nĩ twathakara mũno kambagia kũrĩra kagerage tũmaithũri ho na ndwara harĩa maraumĩra na marĩraga magacora mĩnyororo ya black nĩ ũndũ wa makeup keko ĩnjirũ kana mĩtaro nĩ ko ĩrĩa cigana ona kana gabenji ĩkĩhana mwako aya ũcio ũthiĩ ũkona rĩa ta inyanya njiguaga nginya mambagia na foundation foundation na kaigĩrĩra mũthingi nĩguo acoka kahũra niro ndona ũrĩte cata haha njuĩrĩ yambĩtie na mbutu akagita ona he kaneti kaigagĩrwo ha igũrũ akagaigĩrwo wigi ya ngandũ ũngĩrũmũra wega no uge nĩ tuta ĩyo nĩ gypsum karibu tena getwo Gatonya wa Mbogwe ĩno nĩ njamba karaunengere mwenjere haya reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ mũno maingĩ na ũrathoma maũndũ maya mothe kahora we wakorwo wĩna PDF na PDF ũngĩkota nayo ndũĩ kaũndũ no kahũthũ no kũingĩra thĩinĩ wa Play Store download yes na ndeto ĩrĩa nene mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ndeto ya Kithure Kindiki Kithure Kindiki na Nganga Mbute ĩrĩa onetio of course nĩ njũĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ marageria kuga tiguo ngeciria ona Kindiki nĩ arageria kuga tiguo ndĩona nĩandĩkĩte fake news ũguo tu no ngathĩti ya The Standard ndĩngĩcabithia maũndũ ĩtarĩ na ũma wamo ngathĩti ĩno ĩna marũa marĩa macenjanĩtio actually maũndũ mayo na matirarehwo nĩ Karau kũrĩa andũ mareciria maũndũ maya marokire nĩ ũndũ wa Karau apana
maya tene maundu mambereirie o last year mivango ya gutunyukithia Kindiki wira wake uria akoragwo akiruta uyu niguo wira uria tu deputy president ongiuga ni wira ahetwo wira defined maundu maya mangi mothe umenyeti maundu defined ni maundu eragwo ni principal assistant no ririkane munene waku angiuga uri ukaga ugathoma ngatheti ukainuka rwi ndungimwira ati ndirega kongaira wira uria gairo vio wa kinyini uyu wa gutongoria kamiti ino ya ngwataniro cia githirikari na ngatheti ni irauga ati wira ucio niguo atunyitwo maundu makiriki ni ndigwiciria ni makoretwo memega thirikari-ini na maundu mambagiriria kumenyeka o haria mambiriria kugwetwo yes muti ugutemwo ndogereka gwaithanwa no ngegerekwo ithanwa ni kuga muti ucio ni uritemwo wira wa Kindiki ni ukoretwo ukimemio ukamemio ni andu megicigo-ini kia Mount Kenya o andu agicigo gitu kaigua ni marenda wira wa Kindiki namwe magakorwo magitia wira wa Kindiki ario gite-ini ta ODM ni maroiga riu na ni mabitie kuga no ukuheo gite gia Kindiki makoiga ni uparanya yes ni makoretwo makigaya na wira uyu ona ukaigua nikigwa thianga anga wira ucio nagwetirio na Joho kwa gwetagwo nginya governor wa Homa Bay maundu macio mothe no ru kwa gwetwo gwacoka gukerwo aca gutingithio guo taririkana Gachagua agioka kuhagurwo twambire tukiigua hena mubango wa kumuhagura he mubango wa kumuhagura he mubango wa kumuhagura tugicoka tukiigua president oiga maundu macio ndikomenda gutire maundu ta macio maroka horo ucio ndikwenda no horo ucio riu ningi ugicoka wacoka ria keri wokire utwarithitio mburuguto lise mwaro lipo anyway ngaiguira Kindiki tha kidogo Kindiki is a gentleman ni mundu ni muteti mwega ti mundu moru Kindiki ona hindi aratindikagwo muno aikie ngudi cia giuteti to ni uronaga maundu mamwe Kindiki areka ona ni ukoretwo ukiona ukona maundu maya ni gutindikwo aratindikwo ukona ni arerwo aca we ikona ni uronaga maundu ma siasa ni ukuona maundu ma bara cia siasa ti make no he mundu onaga ona akirwa bara cia siasa ukona ni natural ukona uyu siasa icio cia ngurutano ni thamaki ikitio mai-ini Kindiki ndahana uguo actually Kindiki ni cross breed ya Kibaki na Uhuru hau uguo gatagati-ini andu matari ya ngurutano nyingi no riu ni kuratwika ni ikitio rungu rwa bathi wira wake ni urikitie kuoya na wira ukaheo Musalia Mudavadi ndoiga uyu niguo wira uria akoragwo ahetwo wage tuge wake watho kana wira uria akoragwo we defined maya mangi mothe ni mawira ma guteithania kwirwo ni watuika muteithia ri ingitua ndurenda kundeithia ni ukundeithia yes ingiuga ndina wira wa guteithio for now ngoinuka kogo kawira karia onogea koinuka uri ukaga ugathoma ngatheti na gutire wira frustrating tocio gutire undu ungiko wi wa gukonogia tocio kaundu karia deputy president akorwo akimenya gaka ni wira defined ni wira uyu wa gutongoria kamiti ino no wira uyu niguo aratunyirwo gutunywo ni kuga atiriri ni kuhururwo madaraka actually ni tuge atiriri ni impeachment ya heho ni impeachment ihehu yes ni impeachment iteno ya Gachagua yari hiyo Gachagua garirio mokigo Gachagua heirwo hiyo na kenyito kanua ona ng'ombe kudagio dawa nyitanirwo akenyitanirwo gikundi hiyo yes yo ina to ice cubes ino ya Kindiki ni kahora ni kuhuhurwo ni kunyihio ni kuhururwo tondu angiko watigirwo o wira utoikaine Kindiki ndarekora maundu-ini meru maundu maya arekora nimo andu angi manekora ndagweta Gachagua ni agikorire hau no teneri maundu maya no makorire ithe wa Raila witagwo Jaramogi Jaramogi mbere ya wiyathi ari murata wa Jomo Kenyatta muno muno mari arata muno na niguo akinyira handu Kenyatta nikio ngura siasa gutire urata wa gutura niguo akinyira handu Kenyatta akinyitwo hindi ya mau na history ni yandikagwo ikoiga ati Kenyatta ejera tondu maundu ma witia wa wiyathi ni mehite muno athungu ni makinyira andu makiona ni mekuheana wiyathi
no nĩ mendaga kũhe wĩyathi mũndũ hana tarĩ mũndũ moderate, mũndũ ũtegũtinda akiuga Kenyatta ohorwo magĩkora Jaramogi actually gaka nĩ kaũndũ gwĩciria Jaramogi onandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake rĩtagwo Not Yet Uhuru. Maũndũ maya anga nĩ gũcia nĩ makĩandĩkĩtwo history no korwo matikĩandĩkĩtwo explicitly no nĩ makĩandĩkangĩtwo. Jaramogi akĩrwo oya onene ũrĩa wĩ njera tigana nake we oya onene. Jaramogi akĩrega akiuga gũtirĩ wĩyathi ũkũheanwo Kenyatta njera. Yes. Na akĩambĩrĩria karũgweto ga no freedom kana no uhuru without Kenyatta. Athũngũ hĩndĩ ĩrĩa maiguire nĩ oiga ũguo nĩ mambĩrĩirie gwetha mũndũ ũngĩtĩkĩra na mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka nĩgetha oe ũtongoria wa bũrũri. Yes. No nĩ ũndũ wa karũgweto gaka kagwetetwo nĩ Jaramogi. Karũgweto gaka nĩ gathiĩte mũno. Akĩambia gwethaga nĩwona kaũndũ karĩa kagwetagwo gagathiĩ mũno makĩona ca kaũndũ gaka nĩ ga poison andũ othe. Kaũndũ gaka gothe nĩ kaingĩrire rĩu andũ othe maroiga gũtirĩ wĩyathi ũkũheanwo Kenyatta thĩinĩ, gũtirĩ wĩyathi ũkũheanwo Kenyatta thĩinĩ. Athũngũ makiuga nĩ sawa nĩ arekio magĩkĩrekereria Jomo Kenyatta. History ĩngĩ korwo Jaramogi nĩ etĩkĩrire by the way. Tũngĩaragia history ĩngĩ. Yes. Rĩu tũnaria history ĩno tondũ Jaramogi nĩ aregire magĩkĩmũrekereria mamũrekereria rĩ agĩgĩũka makĩnyitana na Kenyatta na Jaramogi tũkĩamba gũkorwo na prime minister tũgĩcoka 1964 tukigea na president Jomo Kenyatta wa mbere nake Jaramogi agĩtuĩka vice president wake wa mbere. Andũ aya marĩ ndũgũ, andũ mehokanĩte, andũ matwaranaga itindo imwe, andũ maragia mũno na mũndũ wĩna ngatho tondũ nĩ aigua ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ njera we ndũnetĩkĩra kuoya gĩtĩ gĩakwa. Yes. No maũndũ macio matiĩkarire mahana ũguo. Nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa ngarari yarĩ tuge ideologies muonere wa maũndũ. Kenyatta we nĩ endete ngwatanĩro, nĩ endire gũtwarithia na mbere ngwatanĩro na mabũrũri ma athũngũ. Yes. For sure bũrũri ndũngĩikara ũtarĩ na arata wikarĩte oro ũguo. Yes. Gwĩciria Jaramogi nĩ andũ arĩa moigaga andũ aya ndingĩenda ũhoro wao. Aya andũ nĩ matogereirie ruo. Yes. Kaũndũ kangĩ gatũmire magĩe na ngurutano na magĩe na ngucanio. Kenyatta nĩ endaga kũnyitĩrĩra ahũri a biacara. Ĩretagwo private enterprise. Ahũri a biacara arĩa mararahũka. Yes. Angĩkorwo nĩ ũrarahũka wĩ mũndũ wa biacara, thirikari ĩkũnyitĩrĩra na njĩra ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara nĩgetha ũhũre biacara wega bũrũri ũguo no ũguo ũngĩhota kũgacĩra. Thirikari ndĩngĩhota gwĩka maũndũ mothe. Jaramogi oigaga thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa maũndũ maingĩ ma biacara, nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo na itemi nene thĩinĩ wa maũndũ ma kiuchumi. Koguo maũndũ maya magĩtũma andũ aya mahane nĩ magĩa na ngurutano. No hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na ngurutano nini rĩ hau nĩho Saitani okagera. Na Saitani ndokagera na mũting'oe. Aca ona gwaku mũciĩ rĩrĩa Saitani agoka na mũting'oe. Yes. No ko gwaku mũciĩ Saitani agoka agĩtagwo nyina wa John. Yes. Kana ithe wa Ng'ania. Acio nĩ andũ arĩa mokaga gũkũhe thumu na gũkuongerera hĩndĩ ĩyo wĩna nganja na mũndũ mwendaine. Yes. Magoka koguo noguo gwathire hĩndĩ ĩyo ya Kenyatta. Andũ amwe magĩgĩũka makĩingĩrĩra kĩũndũ kĩu magĩgĩthũkia magĩpoisoni ndũgũ ĩno magĩpoisoni ndũgũ ĩyo gũgĩkinya handũ andũ marĩ ndũgũ nĩ makinya handũ moranwo biũ. Moranwo mũno rĩ Jaramogi we nĩ akinyire handũ ndavutirwo nĩ mũndũ akĩigua hapana ciigana nĩ ciigana wĩra gũtirĩ wĩra aheagwo oguo ndĩrauga okaga agathoma ngathĩti. Yes. Jaramogi arĩ o mũndũ wa mũtwe mũhiũ ahanaga o mũriũ we nĩ designire akiuga ndekwenda wĩra na designire kũrĩ mweri 14 mweri-inĩ wa mwaka-inĩ wa 1960s atana design he kaũndũ kambire gwĩkĩka. Ũthũ wao waneneha mũno rĩ nĩ gwathirwo mũcemanio wetagwo wa Limuru. Ithuĩ tũthiĩte Limuru cigana ũna gwĩthio Limuru 1 na gwathio Limuru 1 ha nĩho structure ya kĩama gĩa KANU yacenjeirio. Gũgĩtuĩka gũtigũkorwo na vice president kana mũnyinyi wa mũtongoria na kĩama-inĩ gĩa KANU ũmwe nĩgetha agithio kĩene gũgĩtuĩka gũkorwo na nana. Wakorwo na nana nĩ kuga we gĩtĩ gĩaku hinya no waga. Ningĩ kaũndũ kangĩ gagĩkĩka andũ arĩa othe marĩ arata ake arĩa marĩ na itĩ nene thirikari-inĩ makĩbutwo. Jaramogi okaga agathoma ngathĩti akainũka akĩresign. Marũa make ma kũresign andĩkire atĩrĩrĩ aigire mũnene mũtongoria wa bũrũri
ndeciria ndiguthie na mbere gugutungata ta number 2 waku tondu nduri wakinya handu ha kundambura ta you number 2 nduri wanjiukia ta muguteithia wa wira gutire wira uria ndutaga nie njukaga o guthoma ngatheti na nie thamiri yakwa ni ambiriria kundia gukoragwo ngiukanga mukira mushara gutari undu ndireka ndina guoya munene tondu ndikenda njiaro iria igoka cia bururi wa Kenya igoka gwiciria ndari mundu moru mundu wa guikara kwa mukira mushara gutari wira araruta hindi iria bururi o wina mathina njitikiria riu nie ndigire haha na ndige wira akiresign ugo naguo Jaramogi a resignire koguo maundu maya maguikiongerere vainiti maundu mambia riu ni maundu ma kuma tene no tugwira Kindiki atia we tiwe Jaramogi nduka resign nduka resign we ikaroro hau reke andu monde maundu maria wiki urekwo actually ha niho handu haria mundu ambagia gwiciria atiriri tuiguire ngwataniro ya president na Uhuru Kenyatta ni yahaguka for sure ni yakihagukire ngwataniro ya president hindi yakire deputy president hindi president yakire deputy president bakihaguka na gatagati gake na Uhuru Kenyatta ngwataniro igioka riu ningi kihaguka gatagati gake na Gachagua agikorwo ngwataniro riu ni hagukite gatagati gake na Kindiki ndu riu no kwambia kwiyuria ciuria andu aya othe ni andu oru no moru tondu riri gwagituika ati andu othe ngwataniro rathie kahaguka koguo Kindiki karoro hau we ombie tu tutire turaigua uru wikite actually hindi iria twiriga kwirwo twerirwo ati we mundu mwega mundu tari ngurutano twerirwo we ni uteithagia wira hindi iyo ngitweragwo president no watwirire ati Gachagua ndamuteithagia wira ati Gachagua twaraga ukabira anga ni aguthaga metha ngudi tutire twaigua gutwerirwo anga ni ona seremara anga ni aguthaga metha ngudi anga ni aragio horo wa shares we Kindiki tutire turerwo maundu ta mau wikite koguo ikaroro hau we omie tu kafoke futwo akone ogufutwo ikaroro hau ucio ndo wa mbere koguo nduka resign wa keri no niguo wa bata omenye ndoi na murata tiga Ngai na family siasa ine ni kuri arata aria metagwo fair weather friends reke gutarire hindi iria Kindiki gwatwikire ODM ni yoka ati na ODM ni igira thirikari-ini na gukiambiriria kugwetwo giti kia deputy president ni kuri arata a Kindiki gicigo-ini kia Mount Kenya andu aria me thirikari-ini mokire makiambiriria kwihita makiuga giti gia Kindiki kingiehera Kindiki agitunywo giti ithuothe no kuma tungiuma thirikari-ini no ko Kindiki no akiria serious ni arataka acio ti arataku hindi atene he murutwo ma wa Jesu muigite ni mwathani nie ndingikoroga ndingigukana ona kungithia atia hindi iria yakinyire ya Jesu kwambo olirio na we ni uhana andu acio rego anitagero githungu we ni uhana andu aria mamumaga thutha akoiga ni mundu ucio muramba ndimui akoiga aca amukanie maita maigana matatu Kindiki umenye andu acio moigaga ati we ungihutio no moimire thirikari-ini ni arataku umenye nduri na murata if anything minister omwe ukoretwo agitua no kwaragiria no kwaragiria yes wetagwo Joyfrey Ruku aroigire ona ungifutwo wira ona ungiherio giti-ini gutire hindi mangitigana na president William Ruto koguo ndugeciria ati siasa-ini ni hari arata aya othe ni arata aria mokaga hari we hindi iria kahua ge kahiu ndugakire wicirie we na murata actually ona ndukamaririe maundu maingi na ndukamaririe mibango yaku mingi tondu riu ndungi matrust aya ni andu aria makinyaga handu hakuona mundu uyu riu maundu make mothe ni mathira magacoka kumuruga no ngienda kumenya uria Gachagua
arataria mamwiraga kai mutongoria witu acio metuaga arata ndukamehoke tha icio guo wina githina gike giothe wa gatatu deputy president we mwana wa kirima giki yes ni uri kwanyu kugithukana ni uri kuria winukaga ni uri andu anyu mataguthuire kugikinya handu maundu ni makirituhire ri mundu ni acokaga kuri andu ao na acoka kuri andu ao ri ni ameraga maundu uria mahana ni ndironire na nguka hau ni ndironire akiandika maundu ma fake news actually on dona gatheti ni mibango ya kwanjira kidikiti miru ni meikaikaru mibango no yambirie last year karau no guka irokire kuhanyukia maundu maya gukwira undu umwe deputy president ndugetikire gutehe thirikari-ini no te mucie tondu wahota guikara handu ungite guothe mundu ni acaragia niki angihota gu salvage gwathuka ri nducoke na mucie niguo ndwariria andu agwaku mere kagacagwa tigwekire ndwariria andu agwaku mere riu haha maundu ni marituhire tiga kuga ni fake news gatheti ya The Standard ngiandika fake news no ni njui niki kiratuma deputy president yigere fake news abene goria is a gentleman yes wa keri gutire heru barwa githweri rwa Tanzania rugaga atiriri ukiwa mjaja kuchapiwa ni Syria ndani hey karibu kau ugitunyo mutumia ri maita maingiri ndugithiukiraga na gukunja kaundu ka mundu arema gukwaria yes tondu ni tuhota kwaria uhoro wa maundu maria twikite mega na maria matukorete mega na especially arume tukaremwo ni kwaria maundu maria matukorete me mathina ungivutwo wira maita maingi tuthiaga ugite gwaku by the way ni mwere ndafutwo wira njikirira cai hapana no amba gukira no koga kaniko kaundu karia karatuma deputy president akiuga ni fake news no ako kwithina twire yes ini muzie muthuri gire atiriri ng'ombe akivujika mguu malishoni ndio hau ukibiria zizini ng'ombe ngithie ruru yunikire kuguru na kuu tengera kiugo tukinyi horo ucio hothe hau tutiguthie maundu mangi ngatheti ya People Daily na maundu maya mothe no ngirikiana ndeto ici ciothe cia Kindiki maundu meritu gaka ni kaundu kagiko ge karikiru gite kia deputy president ni gite kiro githiete na mbere na kuonekana ni gite utangitira o mathina maria twari namo na maya ni mathina maria matumire tucenjie tutige kumeta deputy president na akoragwo agithurwo hamwe na president tondu tene twigite ati mathina ma deputy president mokaga kana mathina ma vice president etagwo vice president twigite mathina ma vice president mokaga tondu ari wakwamurwo ni president tukiuga nigetha uhoro ucio cenjie apana andu ane makoragwo me joint ticket magathie githurano-ini magathurwo me hamwe nigetha deputy president agacoka gutuika ona president angimubuta yes tondu tene gigite giaturi na mathina maya no anga maundu matire macenjia ona nikio ndireciria ndarora ona andu magithie thiini wa political formations gwivanga uria mekunyitana mathondeke coalition gite giki kia deputy president kiri kinya handu kiage kiage bata ni tondu tariu ri Gachagua agioka kwa hamurithio ri akorire kawira Mwangaza wa Meru no ahamurithagia na Gachagua akirikirio mbere thaisi utangikigata MP ona utangikigata MCA ndungihota ona gavana akiroka mutaratara yes no na Gachagua okira gabitio orozi othe okirika gite kia deputy president kiriaga cama ona tariu turathie maundu maya ma 2027 gite kia deputy president no korwo na nikio gucia mathakaro aroigire ndagukienda arora maundu maya mothe marathie na mbere ucio ni undu wa mbere wa keri wira uyu uratuika wa Kindiki woetwo ni Musalia Mudavadi gaka ni kaundu simple tondu Musalia Mudavadi no kiri minister munene yes
Yes, kwa minister munene no akeneo wira wa coordination ya maundu ma I mean ya kanjũ ĩno kana kamĩtĩ ĩno ya maundu ma ngwatanĩro cia gĩthirikari. It makes sense minister munene gũtuĩka atĩ nĩ akenengerwo mahinya macio kũringana na ũrĩa maundu marakĩandĩkwo. No still gaka no kone kaundu karendwo gakinyire Mulembe Nation. Okay. Mulembe Nation thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, I mean gũkũ nĩ kũrĩa Sifuna oimĩte, gũkũ nĩ kũndũ kwarahũkĩte mũno. Thirikari for sure nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na ngumo ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra ya Sifuna. Na andũ aingĩ maroiga nĩgetha ngumo ĩno ya Sifuna ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũnyitanyitwo nĩ gũcaria running mate wa President William Ruto tũkinya mwaka wa 2027 kuma kũrĩa mwena wa Western. Yes. Na rĩu kĩama kĩa ODM arĩa matigirwo hamwe na President makoiga mũndũ nĩ Wycliffe Oparanya akiumĩte o gĩcigo gĩkĩ. Geciria still kaundu gaka ga Kindiki gutunywa gikone gitunyitwo mahinya makaneo Oparanya. Ino ni ndumiriri atumirwo andu a Western. Andu a Western marerwo atiriri maundu mega ni makinyagira etereri ni kuhwa maru ni riri ni urona irio cigiukai mimi kawe mwe ukareherwo kabera uriage Ragatauro boy kagamu so ka ithai ukero maga kabera kana nyuaga thufu okana gathikoji ukero nyuaga gakai githari ni guka giukite kihari wona kau ukamenya he githari ndungireherwo gathufu kau hatari githari andu a Western no kone guo ni ndumiriro maratumirwo marerwo githari Kejira iyo hinya uri urari na ng'ania ukiri kwanyu ni mutieterere githari andu veri siasa ine gutiri undu wikagwo wi coincidence no ne mufagire ati gutiri ati kiundu giki ati gutiri mundu acha maundu mothe makome planned anyway mathaa maitu ni mathire ke tuthie mohoro-ini ma thaa 2